kambeini cia ithurano ciarũgamĩrĩa matinga ma macani no ithiĩte na mbere arĩa marahũra na iturwa ici magĩthiĩ na mbere kuha arĩmi kũmathura. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩyo ĩthukĩirwo wĩigĩrĩki wa gũtabania ithurano ici makĩranĩra kwĩharĩria kũigana gũtabania ithurano ici gũkũ makĩũria arĩa marahĩtana iturwa ici kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma ithurano. Na twaiguanĩra atĩ gĩthurano gĩgũkorwo kĩrĩ gĩthurano kĩega, gĩthurano gĩtarĩ na mbara kana inegene kana irumi, na nĩmekĩra kĩrore harĩ iratathi kana document ĩtagwo code of conduct ĩrĩa mehĩta atĩ matigũkorwo makĩrehe fujo kana kũhakana kana kũgiria arĩa angĩ meke kampeini yao. Arĩa marahĩtanĩra iturwa ici matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya Macani John Mĩthamu wa Susana maugĩte nĩ makeneire ikinya rĩa IEBC gũtabania ithurano ici kuona nĩ igũkorwo irĩ cia ũma na waragania gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ aheo uge harĩ ũramati wa macani make. IEBC nĩ kuga nĩ kĩega tondũ nginya ithurano cia bũrũri ciĩkagwo nĩ IEBC, kwoguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũguo. Maũndũ mothe mĩtaratara yothe nĩmĩrũmĩrĩre wega. Mwasusana augĩte nĩ marehete ũgarũrũku mũnene sekta-inĩ ĩno na kuongerera mbeca kũrĩ mũrĩmi, rĩu akĩranĩra gũthiĩ na mbere kuongerera mũrĩmi mbeca gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa marĩ ho hau kabere nĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na nginya bonus ĩno ya mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩ bonus ĩtarĩ yonekana KTDA, kwoguo nĩ kuga nĩ tũrutĩte wĩra. Na ithuĩ tũgire twaingĩra nĩthuĩ twaingĩrire twĩ directors are reforms na twaugire tũgũtiga twaruta mũkũria ũkombo-inĩ. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ meranĩire kwĩharĩria kũigana gũthura arĩa mekũmatongoria, makiuga magakorwo magĩthura arũgamĩrĩri arĩa mekũramata macani mao wega, no ti arĩa megũtua mũrĩmi ngombo ya macani. Macani mararĩ na ũkombo mũingĩ mũno, ona mũndũ arĩigua atĩ kũmamunyania ahande kĩndũ kĩngĩ tondũ ũronaga matiragũteithia. No rĩu nĩ twonete ũgarũrũku mĩaka ĩyo yathira kuma tũingĩria directora twĩrĩga gũthura John Mĩthamu wa Susana. Ithuĩ tũronire ũtheri, tũratũraga ndume-inĩ, tũronire ũgarũrũku mũnene mũno tondũ nginya ciana citũ iratũraga cingatago arĩmi a macani, ciana iratũraga mĩciĩ. Ithurano ici irarĩrĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ, arĩmi kuma matinga-inĩ mothe ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthura arũgamĩrĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.